Arimi nimekwambĩrĩria kũgũrĩrwo mbembe ciao thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 5 harĩ kũgũra mbembe mũigana wa makũnia milioni 2. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ Omar Salat augĩte thirikari nĩ ĩkwambĩka mĩhang'o ya ũgũri wa mbembe ici kũgerera bodi ya irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB. Treasury has released 5 billion Kenya shillings for purchase of maize for this particular season 2018-2019, and that we expect NCPB to receive maize. Salat augĩte ũgũri ũyũ ũgũkuruhania arĩmi anini arĩa marĩ na makũnia 400 gũthiĩ na thĩ ma kilo 90 itemi-inĩ rĩa kũhũrana na tũrĩa nĩme arĩa mahũthagĩra mweke ũyũ kwĩguna kĩmũhuko. Well, the maximum is an individual farmer will supply 400. Anything above that will be reported to the county commissioner, and from there we will have a committee that will work on. Farmers will be paid. They will be paid through their accounts. They have accounts, and we have been doing that. There is nothing new about that one. We have agreed on what they need to do. The amount of maize to be purchased, the priority to be given to the smallholder farmers in each of these counties, and of necessity, the committees that each county is supposed to form. Kũringana na Salat, marĩhi kũrĩ arĩmi aya matigũcerithĩrio na njĩra o yothe na mũrĩmi o wothe nĩ megũtigĩrĩra nĩ arĩhwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.